Mithingi ya iko nyingi cia mbeũ njithi ithiĩte na mbere na gũthingithania maũndũ marĩa merĩkanĩte marang'ethanĩra namo matukũ-inĩ maya. Kwaga kwĩrĩka, macindano, kĩnyararano ona gũteng'erania na ũtonga arĩ mamwe ma maũndũ marĩa matigĩte ihiko nyingĩ citarĩ harĩa irĩ, ta ũrĩa Nyambura wa Kong'o aratarĩria. Andũ aya nini tigai gũkenerera mũndũrũme rĩrĩa ena mbeca, tiga gũkenerera mũthuri rĩrĩa aga kĩndũ ũkona ndarĩ bata, ũkamuona tarĩ ikũmbĩ rĩtarĩ mbembe. Rũgama na mũthuri waku na kĩhiko gĩaku nĩ gĩkũrũgama. Itũũra-inĩ rĩa Matangi Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, hĩndĩ ya Simon Kimani na Patricia Wanjikũ gũkũngũĩra mĩaka 52 kuma rĩrĩa mekire ũhiki wa kanitha na mĩaka 60 kuma rĩrĩa mahikanirie, erĩ aya magĩtarĩria maũndũ marĩa marona makĩhĩngĩca mbeũ njithi kũrũgamia mĩciĩ. Ndũkaenio nĩ mũndũ atĩ gwĩ kĩhiko gĩtarĩ atĩ kĩu gĩtirarĩ gĩakwa. Aca, gũtirĩ kĩhiko gĩtangĩtũũra. Githĩ ũgĩthiĩ kwa mwanake ũcio mũtiarĩtie nĩ mwarũĩte, nĩ wairwo ke, nĩ wairwo na mũkwa ũkĩgucio. Ciana ici rĩ ciĩna mwĩro ũcio nĩguo ũratũma mathũkie kĩhiko, tondũ mũndũ ndarenda, reke tuge atĩrĩrĩ, mũciĩ nĩ mũtumia. Ũngĩaga ũgĩ wa kũnyita mũciĩ waku rĩ ndũngĩhota kũnyita wega, tondũ matirĩ na ũmenyo wa kũmenya atĩrĩrĩ atĩ mũciĩ wakagwo nĩ mũtumia, mũndũrũme ndangĩhota gwaka. Gũkĩrĩ ũguo, andũ amwe gwĩthema kũnoga na kwenda maica marĩa marona nenda-inĩ cia kĩrĩu ũkĩrĩkana nĩ thĩna ũngĩ. Tiga gũikara nyũmba ta ngũkũ ya mboroira ĩrĩa ikaraga yetereire ĩreherwo, kana kanyoni karĩa gatũũra koete mũkanya igũrũ kareherwo kĩgunyũ nĩ nyina na gatiũĩ kĩroima kũ. Ihiko nyingĩ iraharagana na njĩra njũru, no maũndũ urbanized nĩ moru mũno, tondũ andũ othe nĩ matuĩkire urbanized. Hĩndĩ ĩrĩa twareragĩrwo kũrĩa gĩcagi-inĩ rĩ, na maũndũ ma icagi-inĩ rĩ makoragwo me strong gũkĩra in urban areas. Aciari onao merĩkanĩte nĩ maracangĩra na njĩra nene gũtuĩka cionereria njega kana njũru ihiko-inĩ kũrĩ ciana ciao. Anake arĩa marahikania kana airĩtu arĩa marahika no ndĩmerire makahika mena ũmenyo wa kũmenya rĩu nĩ ndaingĩra kĩhiko-inĩ na ndĩrenda gũthondeka family na ndĩrenda gũthondeka kĩhiko gĩakwa gĩtũũre nĩgetha mũciĩ wakwa ũmbũke, no makĩingĩra kĩhiko-inĩ makorwo metĩte Jesu Kristo, nĩgetha Jesu Kristo amatongorie thĩinĩ wa kĩhiko kĩao, tondũ hatarĩ Ngai hatirĩ kĩhiko. Nĩjũĩ thikũ ici people shy from getting into marriages, no kĩhiko nĩ kĩega, na nĩ tũrona atĩ aciari maikaranĩtie ciana nĩ cihotaga onacio kũnyitana, tondũ family itũ nĩ tũretĩĩra gũkorwo aciari itũ matũcokanĩrĩirie na tũgakorwo twĩ a very united family. Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi.